KFS rwehererio mahinya makurugamirira mitito na gwikira mihaka yayo kuringana na membaya guteanerio kwa watho uyu gugutuma mitito ya bururi ihuthirwo ni ateti na njira iria itagirire na oho gucokia bururi na thutha bara-ini ya kuhurana na mutugo wa andu gwitemera ithaka cia mitito. Kate Muthoni ni aratariria. Kwambĩrĩria mwaka wa 2016 ruhonge rwa kuramata mitito KFS rwaheirwo gibarua gĩa kumenyera mitito yothe na ihumo cia mai o hamwe na kunyabara mihango ya gucenjia mihaka ya mitito ĩndĩ rĩu ũhoro ũyũ wahota gucenjia thutha wa mũmbunge ũmwe kwendekithia watho ũcio ũteanĩrio nĩguo KFS ndĩgakorwo na hinya ũcio. Kwĩna mũmbunge ũtwarĩte mapendekezo kũrĩa bunge akauga atĩ nĩ gũcenjia sheria cia mitito eherie kipengere kĩrĩa kiugĩte atĩ gũcenjia mihaka ya mutito no muhaka Kenya Forest Service ĩrĩa otari agency ĩrĩa ihetwo urugamiriri wa mitito meherio ho parliament ĩtuĩke nĩyo ĩrĩũragio ũcenjio wa delineation ya mihaka ya mutito. Kumana na ũhoro ũyũ amemba ngwatanĩro ya kumenyera mitito nĩ mokĩte hamwe itemi-inĩ rĩa kũhũrana rĩendekithia rĩrĩ makiuga nĩ ũndũ kũhetũria nĩ mweke wa kũiya mĩgũnda ya mitito. Uguo tiguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo tondu mweheria technical andu aria mangimenya nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩratũma tũige mũtĩ ũrĩa hau mumeherie. Rĩu o politician mwana siasa woka na nereciria nĩ kwarĩria nĩ gwethera andu ao ũikaro mekũmũtemera mũtitũ. Noguo tutikwenda gũcoka harĩa twatigirwo Mau Forest na kuria kũngĩ kweheririo mitito andu makiheagwo maplot. Amemba ya maugĩte mwĩhoko wao nĩ atĩ ambunge nĩ magũteanĩria rĩendekithia rĩrĩ kuona rĩngĩhĩtũkio rĩgũkorwo rĩgĩtiga bũrũri hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ũnyihu wa gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩoetwo nĩ mitito. Kũhope atĩ gũtikũgarũrwo atĩ sheria ĩno ndĩkũgarũrwo no ĩngĩkagarũrwo rĩ nĩ megũtũigua na nĩ megũtuona na nĩ megũtũfeel tondu ithuĩ tũtikũrũgama haha rĩu tũcoke harĩa twarĩ na mitito itũ nĩ gũthire thirĩte. Nĩ mũramenya mwaka-inĩ ũmwe tu 2001 kweheririo 65,000 hectares of forest in Mau. Kuringana na amemba ya matirĩ na hinya wa gũtwara mbunge ya bũrũri igoti-inĩ nĩguo kũregana na rĩendekithia rĩrĩ na koguo angĩkorwo mateta mao matigũthikĩrĩrio magũkorwo makiumĩria mateta mao barabara-inĩ makĩregana na rĩendekithia rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Egi Muthoni riboti yo harĩ gĩkundi kĩngĩ kĩrahoya ũrekeri. Onjoria a cuma ngũrũ nĩ mahoete bũrũri na nginya thirikari imarekere kumana na kwĩrĩkana atĩ wonjoria ũcio nĩguo ũninĩte imenyithia cia barabara gũthũkangia thitima na nginya reri. Onjoria nĩ mathaithĩte President Uhuru Kenyatta amehererie mũkana ũrĩa aragathĩkĩire biacara icio makiuga nĩ mekũnyitanĩra na honge cia thirikari kweheria onjoria anini arĩa marahaka biacara ciao ndoro. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Nĩ thikũ ithano rĩu kuma President Uhuru Kenyatta ahinga wendia wa cuma ngũrũ bũrũri-inĩ kinya thirikari na anyiti itemi marĩre mĩtaratara mĩega ya kũramata thũgũrĩ ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩorotwo kumana na ũthũkangia wa ndaraca, mĩgĩko ya barabara, cionereria cia barabara, mĩtambo ya thitima, reri hamwe na kũngĩ na kũiga mĩoyo ya Akenya na ona wonjoria hatĩka-inĩ. Nĩ wĩkinaĩ ũrĩa wĩrĩkanaga ũcũngagĩrĩria hathara ya makĩria ma ciringi birioni 16 o mwaka bũrũri-inĩ andũ makĩiya cuma. Rũhonge rwa barabara nene rwa KENHA rukiuga mweri-inĩ wa mũgwanja kinyagia mweri-inĩ wa kenda mwaka mũthiru rwathire hathara ya ciringi mirioni 2,500 kumana na ũici ũyũ makĩria barabara-inĩ cia Ngong'u na Outer Ring, rũkĩbatara kwandĩka thigari 260 cia kũrangĩra barabara cuma itikaiywo. Na mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru mũgithi wa SGR wambire kũrũgamio nĩgetha cuma imwe mwena wa Makueni ciaiyĩtwo icokererio na ciacokire kuoneka cienderio-inĩ cia endia a cuma ngũrũ.
na uici wa ica ikuhĩ nĩ ciumia igĩrĩ hetũku rĩrĩa thitima ciorire guothe bũrũri-inĩ kumana na uici ũcio wa cuma cia thitima. Na kumana na hathara ĩno na ikinya rĩa president, rĩu onjoria biacara-inĩ ĩno nĩ mahoete kũrekerwo. Mũthenya ũcio anĩrĩire kwĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ twarĩ wĩra na tũkĩigua o rĩmwe ona ngari ĩrĩa yarara kĩganda mũthenya ũcio ndĩngĩhota kũruta mũrigo ũrĩa yekĩrĩte mũgongo. Nĩma kwĩ amwe gatagatĩ-inĩ gaitũ mareka mĩtugo ĩtarĩ mĩega, na nĩ tũrenda kũmwacua Your Excellency maũndũ marĩa mothe ũratwĩrire, mikakati ĩrĩa yothe ũratwĩrire tuige hamwe nĩguo tũgwĩka, kwa sababu mambo yamefanyika enyewe sio mzuri kwa infrastructure, stima imeanguka na mambo kama ya barabara ama reli. Kitu nyesi tunaomba kwanza ni msamaha kwa rais wetu na kwa nation. Na tondu waru imwe thuku yoragia ikunia igima, marauga nimekũnyitanĩra na thirikari na mũingĩ nĩguo gwethana na arĩa marario ndoro. Tumetengeneza disciplinary committees. Tuko na watu ambao sasa watakuwa kizunguka kwa scrap zote, sisi kama scrap metal dealers, wakuwa kiangalia mtu wote mwenye anunua vitu kama za power, za reli, sisi wenyewe tunaripoti kwa polisi. We will do profiling of scrap metal dealers. Ndio maana mimi nikiregister scrap metal dealer lazima atakuja na good conduct. Tutigetikira rĩngĩ kuona reri igĩthũka, tutigetikira kuona ona na barabara cia Nairobi igĩtuĩka gwĩcuma itarĩ, na tutigetikira oli kuona ati omwe witũ no akorwo akĩbahatika na cuma cia mwananchi. No na gũkĩrĩ ũguo, onjoria a biacara ĩno ĩrĩa yandĩkĩte makĩria ma andũ milioni 2 maroria kũgĩa na mĩario na thirikari gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra na mahingũrĩrwo biacara ciao. Wengine kama mimi, hata kama ningeambiwa niende State House ni vile sijui barabara iko wapi, mimi ningeenda. Milioni 2 arĩa mehokaga thũgũrĩ ya cuma ici ngũrũ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩguo kũgĩa kĩhonia hihi ũcio nĩguo mwĩhoko witũ, reke tweterere tũmenye ũrĩa maũndũ macio megũtambarũka. Thengio Harun nĩ riboti ĩyo tũgũtware kũrĩa Mũrang'a. Mũgithi wa thikũ 9 wa ceceni ya Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi na Otana nĩ ũtirĩhĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a thutha wa gũtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Amemerekia na aini makĩũria mũingĩ wĩtĩkĩrie kwĩyumĩria na kuoya kura, mũno makĩria arĩa mateyandĩkithĩtie. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, athikĩrĩria a ceceni ya Inooro FM nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra mwago ũrĩa makinyĩirio nĩ amemerekia na aini a nyĩmbo itiganĩte. Athikĩrĩria ceceni ya Inooro FM kuma kaunti 6 gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gwa kahinda ga thikũ 9 makoretwo magĩcemania na amemerekia arĩa mendete a ceceni ĩno hamwe na aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho na cia kĩgoco. Ũkĩrĩkia rũgendo rwa thikũ 9 mũgithi ũtuĩkanĩirie matũũra ma Mũthithi, Kangarĩ na Makomboki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na Ndaka-inĩ, Rwegetha, Gatũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, kũrĩa aikari maumĩrĩte na ũingĩ gũcanjamũrwo na nyĩmbo mwaki. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Inooro FM Wanjikũ wa Gĩtonga akĩrĩra athikĩrĩria tabarĩra cia kũmanora maũndũ-inĩ matiganĩte na kũmoria metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia kura kahinda karĩa kaheanĩtwo nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC. Koguo nĩ tũkenete mũno tondũ wa kwamũkĩrwo nĩ athikĩrĩria a Inooro FM, na tũmacokerie ngatho cia mwanya mũno, tũmere thank you very much nĩ tondũ wa kwenda Inooro, tondũ tiganĩo tũngĩrathire handũ twage oro na kĩhĩ kiumĩrĩte, nĩ tũngĩracokire ngoro citũ cinamĩte mũno, no rĩu twacoka twĩna gĩkeno, twĩna mayũ maingĩ ma gũthiĩ na mbere na ũtangathi. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũmenyete arĩa twatigana gũkũ thutha nĩ andũ matwendete na nĩ andũ matũiyũkĩtie na njĩra nene mũno. Thengio mũno majambĩki aitũ, tigana inyuĩ tũtingĩkinyĩte hau. Ngai amũrathime mũno, mweke ũngĩ woneka no tũrĩithiaga tũgacemania na inyuĩ, tũkenete mũno nĩ gũkorwo tũgĩcemania na inyuĩ live one on one. Ngai amũrathime mũno. Oroho rĩtana Ngai amũrathime mũno. Oroho rĩtana rĩa Kenya kũgacĩrithia thayũ hĩndĩ mbere na thutha wa ithurano nĩ rĩikĩtio. Na tũria na kena mu mũtigetigĩre kũthurwo nĩ ateti, mwetagĩrĩre mũteti oka akaria ũrĩa arenda na akaria cera ciake, no mwanake ndũgetĩkĩre kũbũthĩrwo nĩ mũteti ona ũrĩkũ.
ndereba ciothe cia nduthi rekei tuhunjie thayo rĩrĩa rĩothe tũgũthiĩ na rĩrĩa rĩothe tũkũhũthĩrwo nĩ ateti ũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti mwĩke maũndũ moru twĩke maũndũ megũgocithia bũrũri. Nayo ceceni ya Wimwaro FM ndetigĩtwo na thutha harĩ gũtwarĩra thikĩrĩria yo mwago muthenya wa kerĩ wa kiumia mũgithi wa ceceni ĩno ũkĩhũrwo Safi Majimbo na gũtuĩkania matũra ma Mũrarũ, Kiritĩri, Ciakago, Karurumo, Kanyua Bora, Iciara, Kawanjara na Ena. Twĩriganĩte bindingiava waigatene na twĩke na mwana tondũ ũguo maumĩrĩte no mũthĩ nĩ mwetĩkĩra kuumĩra ũmũthĩ tũkĩte Ngethi na ndomanania tu muthenya mũthĩ kũbunjia thayo na gutina kindu kingi ni thayo mutheri. Thabarĩ ya thikũ kenda ya ceceni ya Inooro FM gũtuĩkania matũra matiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ kinyĩte mũthia kũrĩa guothe tũreyumagĩria tũgakora athikĩrĩria a Inooro FM meyumĩrĩtie na njĩra nene na rĩu maroria ceceni ĩno ĩmatwaragĩre mĩago kwao mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Victor nĩ gũtũmenyithia ũrĩa mwago wa Inooro ũtambarũkĩte kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a. Tũcoke kaũntĩ-inĩ ya Nairobi kũrĩa atongoria a Huruma na matũra marĩa marigicĩirie nĩ matabanĩtie mũcemanio wa gwetha kĩhonia kĩa ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩu thutha wa ciĩko cia mũingĩ kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa maikaraga kana arĩa marauga atĩ makoragwo methaĩte na tũhiũ, mabanga na nginya mĩcinga. Kũratuĩka ekinaĩ makoretwo makĩhoreria thitima kĩngĩ-inĩ na thutha wa nduma gũtumana nĩrĩo maroya kanya kau na kũhithũkĩra aikari. Huruma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Aikari maugĩte maraikara mehũgĩte ũtukũ na mũthenya nĩ wongerereku wa nyanake iria ikoretwo ikĩmahithũkĩra na kũiya kĩrĩa mũndũ akuĩte. Taguo ũkĩbatiĩ kĩndĩ nakĩo ũguo ũgĩthiĩ na barabara ũngĩaga ũkĩnyitĩrĩire ũguo mũndũ wa nduthi nĩ ũcio okaga hui ahurĩte na agathi nakĩo ndũngĩgĩka ũkaugĩrĩria kibati menda andũ magatiuma magĩtheka. Imwana makĩria ma 10 na 15 maratunyire andũ barabara no ng'ima kuma harĩa Kĩanda na kamwe karatunyirwo haha. Imwana icio ciromete na gũkũ Kĩanda na mũthuri ũyũ nĩ tũramwĩrĩte atĩrĩrĩ vijana nĩ maratunya andũ ndatũiguire atunyirwo haha mamwe nginya makamũkurumania. Aikari aya maugĩte rĩrĩa thitima ciora nĩ mamenyaga he mũndũ ũraugithio buhando amu mĩkore ĩkoretwo ĩgĩthoga waya cia thitima nĩguo ciora mahote kũhithũkĩra andũ makĩinũka. Mũciniwe nĩguo akaire niĩ ndarĩ harĩa ngĩtinangagia mahuti harĩa rĩu ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ na borithi tondũ atunyirwo nginya bagi. Tarĩu nĩ kũrarĩ handũ hamwe hararĩ hahiũ nginya ona mũthigari anahũrĩrwo hau haitũ area ya John Grogon John Saga. For example iyo utuko nĩ kwahoririo thitima Huruma B village na andũ makĩnyarirwo mũno makĩiywo mũno kuma kĩroko. Nikio munini wa County Commission ũrĩa ũrũgamĩrĩire Huruma etĩte mũingĩ na atongoria matũra maya mũcemanio wa gwetha kĩhonia gĩa ciĩko ici cia ũhagũku wa ũgitĩri. Utakuta kuna vitendo vimefanyika, kuna incidences zimefanyika nyingi, lakini zile zimeripotiwa officially katika kituo cha polisi ambayo tunaweza tukabase our argument on inakuwa ni very little. So ndio sababu tunataka nyumba 10 wawe linked na polisi so that wakati kitendo kinafanyika report iwe on time na iwe recorded. Aikari moretio maikare me maitho na maũmbũrani arĩa othe marekwĩrwo gũkorwo maranyamaria mũingĩ gũkũ arĩa maratabania ciĩko icio makĩheo mũkana mũrũrũ. Kibishoi, Ujamaa, Huruma Kona na Sokoni nĩ mamwe ma matũra marĩa kũrerĩkana mehĩrĩirie na ciĩko cia wĩkinaĩ. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũhete aikari oro ũndũ ũmwe na atongoria matũra marĩa marigicĩirie itũra rĩa Huruma mwĩhoko atĩ thayũ nĩ ũgũcoka kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkiuma aikari toro macokererie ta matukũ ma hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Huruma kaunti ya Nairobi, Sagwo Jenga Waboi. Na tũgĩcokereria aikari a Lekiji Laikipia ya rũgongo kũruhia thutha wa kũhingũrĩrwo thibitarĩ ya mbere. Gũra broti ya AV thĩinĩ wa Havana Estate, Nakuru Phase 2 thĩinĩ wa Nakuru